nda koguo ni turacokeria Ngai ngatho ni undu wa uguo ona ikorwo ni ukwenda kinya kuruta wira guku meri-ini nicio citagwo cruise ship jobs uke uthomere guku gwitu kwa World Start Barista and Mixology Institute no riu ningi wenda gusafiri na nja ni tukoragwo na ofisi iri ruta wira ucio no ni ukuruki ongerera something ni undu wa facilitation ya process yaku koguo we karibu uke uthome undu uguteithia na wega wa barista course ino ri ni ati ndikoragwo kundu guothe ona wira ta wa secretary ukoraga mundu wothe ni secretary no barista ukore barista professional mako maria nini muno kuo ni kuga meweke mawira makoragwo me iguru muno na January intake iranjiriria mweri 8 mweri 8 ni Monday koguo woe kamweke gaka uingire uthome February ihinda tariri we mwenyewe niwe ukaruta wira tondu ni ugakorwo wina wira. Wow, maririkanie namba ya thimu tukirikia. Namba ya thimu oro ringi ni 07 16 939 939 ndeke jokere 07 16 939 939 ugutokora haha Pension Towers ha Loiter Street floor M1 oria World Start Barista and Mixology Institute ni ukongora hau ni jetagwo Joy na ngumwendithĩria mahinda mega murathimo ni mwathani na muthie na mbere na guka. Amen. By the crew ya Kameme ni nene muno andu ya matuthikagiriria na ni tuonaga feedback koguo muthie na mbere oro uguo na murathimo ni mwathani. Amen. Yes. Twakena muno Joy na wagicoka kura barista school umageithie. Ni ngumageithia muno. No mere ni tumendete muno. Thank you so much. Asante sana. Asante. Wow, thank you. We ugenda kugia na munyako ucio ugenda guthoma raniria na andu acio na certificate no akiwe ne ya mweri umwe tigithomo kinene ne 1 month ukoro kigira wira no ukoro wina kothi iyo no ukoro kiumagara kundu maundu matiganite 50 na 5 gwiciria ungithoma ukona gakothi ta kau ugakiumagara ku guothe twagitaririo ni Joy no tuike umwe wa gutururirikana gatabarira ino na mishara ikorogo imishara minene muthiini wa andu ara mathondekaga maundu mau mothe matutariria na no wega wikinye wabici kana mahure na mbeo ya thimu maheana gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Asanteni sana inywe mwe mitambo-ini Ngai amurathime na mwike maundu mega ona makirathimo ni tondu riu ni itha ringi riria ndakonda mwira twetereire muno nigetha tukorwo tukigiria ndungata cia Ngai iria ci hamwe na ithui na no nginya tungiagika uguo ni tondu ngwiraga tungiaga kambuni ta ici haha toge kambuni ta icio cikwaria maundu maria mekaga haha thitima teno